Igogo na lia kuririkana andu aria mari na mawathe matiganite ritwarithirio na mbere kanithaini wa PCA Kariobangi South County ya Nairobi rigitongorio ni mutungatiri wa kanitha uyu George Obonyo uria ni umwe wa aria mari na wathe wa kwaria na kuigua etikia kanithaini uyu matafanagia igogona riri oro mwaka iri ta njira ya kuhimbiria na kunyitirira andu aria mari na mawathe matiganite twina members aitu ma no mohoti matiganite na kanitha ukamahe opportunity ya gukorwo mari na kanitha na kugiaga na services ta ici. Jesus has given us every opportunity, each one of us, to go and preach his word. Kuringana na atongoria kanitha-inĩ ũyũ a Kenya marĩ na itemi inene rĩa kũnyitĩrĩra andũ arĩa maikaraga na mawathe kuona namba nene matihotaga kwĩyaria mathĩna mao kumana na mũthutũkanio ũrĩa matũngagio. Ngai atũmbĩte twĩna motiganu matiganĩte ithuothe hamwe nĩgetha tũhote gwĩtĩkĩrĩka na gũthakaria ũthamaki wa Ngai. Kanitha nĩ ĩthiĩte na mbere na kũmatungatĩra, kũmahe mũthenya wao makahota gũka gũkũngũĩra hamwe na andũ arĩa angĩ. Na nĩyoete makinya maingĩ gũtũma meĩtĩkĩre atĩ nĩ andũ a bata na Ngai no amũhũthĩre na njĩra itiganĩte. Kanitha ũyũ nĩ ũmwe wa iria ikoretwo ikĩnyitĩrĩra andũ marĩ na mawathe na kũrĩ na etĩkia makĩria maigana rĩmwe arĩa marĩ na mawathe kũrĩa ningĩ maheanaga mathomo matiganĩte kũrĩ andũ acio. Kuna wale ambao wamefichika manyumbani na ambao hawajawahi elekezwa kanisani hata siku moja. Hamwe noguo andũ marĩ na mawathe nĩ morĩtie a Kenya kwaga kũmorota na ithenya-inĩ rĩu kũmathikĩrĩria na kũmanyitĩrĩra harĩa mangĩhota. Hata saa zingine hata ukitembea watu wanaona kama unajifanya. Unashikwa mikono watu wanaona kama ni kuriga mnaliga mkiwa kwa barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Njũgũna.